Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. President William Ruto kugania kunina unyitani migwate no akoria andu ethĩ marũnge mitugo yao. Uria urari munini wa President Rigathi Gachagua kwenda President ataririe nura nyitana migwate. Ikundi cia gutetera ihoto kuruta mukana wa kururungana Jumatatu gutetia unyitani migwate. Na twina riboti ya mwanya yoria mishara ya aruti a wira inyariritwo ni magoti ma mwaka uyu. Nĩ hwainĩ wa tarĩki 27 mweri wa Dithemba tũrĩo mambura-inĩ na tondũ matirĩ marathira Merry Christmas ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Inoro TV nĩguo tũgũtarĩrie ũrĩa bũrũri gwata thĩ ng'ima ũrĩa yatinda ĩkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari yugĩte atĩ nĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo ĩnine ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano kĩa mũbira wa Genoa Governors Cup, President Ruto erĩte aciari ona gũtuĩka thirikari nĩ kũnyita itemi rĩa kũrũgamia ũnyitani mĩgwate, onao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera ciana ciao. Gukoretwo na wongerereku wa unyitani migwate na makiria kuri aria mararuta mahitia thirikari ya Kenya Kwanza. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ikoretwo ikihanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na rũhonge rwa borithi rũkaga kũrehe kĩhonia, rĩu ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ Nurdin Haji na mũnene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin matige wĩra. Rigathi augĩte atĩ nĩ gĩconoko atĩ honge ici iria ikoragwo ikĩrĩhwo na magoti ma a Kenya itirĩ na kĩhonia kĩa wĩkinaĩ ũyũ na wĩra wacio no kuga ticio iranyitana mĩgwate. Theuri wa Mbogo ena ũhoro wĩ makĩria. And immediately address these egregious violations. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent. It is impossible to ignore the fact that the only link among the victims is their criticism of the president and his administration. This administration explicitly promised that such atrocities will not happen under its watch. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from. Led by a certain Mr. Abel, will be giving a second name in the next 1 week or so. There's a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official. Tũrĩo ndeto-inĩ cia ũnyitani mĩgwate, aikari a kaunti ya Embu nĩ marũrũnganĩte barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Kĩrĩtirĩ kũmenereria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate thutha wa mwanake wa mĩaka 24 ũretwo Billy Mwangi kwĩrĩkana nĩ anyitirwo mĩgwate mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Gũkinyĩria rĩu Mwangi ndoĩkaine kũrĩa arĩ ona thengia ya bamĩrĩ yake gũkaĩra thirikari na President Ruto mamacokerie mwana wao, na nĩ kĩmwe gĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ũrĩa wĩhĩrĩirie Dithemba ĩno ũgĩtuĩka atĩ andũ 8 aingĩ ao marĩ andũ ethĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia ena riboti ĩno makĩria.
Thutha wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kuongerereka guothe bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ andũ ethĩ, aikari a kaunti ya Embu nĩ marũrũnganĩte gũkũmithia ciĩko ici makĩria thutha wa mwanake wa mĩaka 24 ũĩkaine ta Billy Mwangi ũrĩa wanyitirwo mĩgwate thikũ 5 hĩtũku gũkorwo atarĩ aroneka gũkinyĩria rĩu. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji onake anyitanĩire na arũrũngani nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Embu kũria maabitha borithi matarĩrie kũrĩa Mwangi arĩ. Tunataka kujua mmefikisha wapi ripoti ya Billy Mwangi. Hatuna maneno mengi. Tunataka ripoti kamili ya mahali Billy Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na hako wapi. Kwa sababu sasa tumemaliza siku 5 kama hatujajua kwenye gukire ũguo nĩ marutĩte mũkana wa mathaa 24 kũrĩ borithi a Embu makorwo macoketie Mwangi kũrĩ famĩlĩ yake kana akorwo atwarĩtwo igoti-inĩ. Anaitwa Billy Mwangi akiwa hai na hajaguzwa na mtu. Ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maroneka gũtetia thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Kĩũria kĩnene arĩ nũ ũranyita andũ aya mĩgwate kuona borithi nĩ maugĩte tio maratabania ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia. Na Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte. Ũyũ nĩguo uge wa ngwatanĩro ya ateteri a ihoto cia andũ arĩa manyitanĩire kũruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũronekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Gathoni wa Njehia ena ũhoro makĩria. Ngwatanĩro cia ateteri a ihoto cia mũingĩ ciũkĩte hamwe gũkũmithia mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate na makĩria arĩa mataretĩkanĩria na mĩbango ya thirikari. Ngwatanĩro ici irauga ciigana nĩ ciigana na rĩu no nginyagia mũingĩ ũrĩa nĩguo mwene hinya wothe ũnyitanĩre gwĩkora mĩnyororo-inĩ ĩrĩa wĩikĩtio. Wenzetu mahali walipo hatujui na hawana sauti ya kupaza. Saizi wewe ndio sauti ya Kibet. Kibet Bull alitekwa nyara. Hatujui mahali alipo. Hawezi kujizungumzia yeye mwenyewe. Bernard Kavuli alitekwa nyara. Hatujui mahali alipo. Hawezi kujizungumzia. Kwa hivyo sauti yako inahitajika kama kijana wa taifa hili, kama mama wa taifa hili. Maana hakuna aliye salama iwapo kuna mmoja wetu ambaye hana usalama. Na tondu a Kenya nĩ marĩtie cia kũigana, ateteri a ihoto cia andũ maugĩte rũthiomi rũrĩa thirikari ĩraigua no rwa mĩrũrũngano. We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling. So that we can finish the unfinished business of demanding for total change and political accountability. Hatuwezi endelea kuishi kwenye taifa ambalo linatunyanyasa. Hatuwezi endelea kuishi kwenye taifa ambalo linatuteka nyara, linatuua na hata bila kukadiria kwamba linaua mustakabali wa taifa hili. Lazima tujitokeze kwa nguvu tuonyeshe kwamba mwenye nchi ni mwananchi wala si viongozi. Maya mokĩte orĩrĩ honge ta rũhonge rwa gũtetera ihoto cia andũ ta KNCHR na kanjũ ya mawakiri LSK ithiĩte na mbere na gũkũmithia ũnyitani wa mĩgwate na mũno kũnyũrũria ndũmĩrĩri cia honge cia ũgitĩri cia kuga matiũĩ no ũranyitana mĩgwate. If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans? And are we saying that the government is unable to arrest criminals who are disfranchising the rights of Kenyans? Saa tumebaki bila jawabu na tunajiuliza, je, tuna serikali ambayo inawajali mwananchi wa kawaida, serikali ambayo inatushughulikia sisi kama vijana haswa wa taifa hili la Kenya,
ama ni serikali ambayo inatukandamiza sisi kama vijana wa taifa hili. We call for the immediate and unconditional release of all the abducted persons and other victims of enforced disappearances. These actions undermine the rule of law and violate the Constitution of Kenya and erode the trust of Kenyans in the government, thus questioning the legitimacy of this government. Honge cia ugitiri cithiete na mbere na kwiyeherania na ciiko o ciothe cia kunyita andu migwate cikiuga kiria cireka ni guteithiriria gwethana na aria manyitetwo migwate. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Nao andu a family ithatu mwena wa Mlolongo ni maretha kihoto thutha wa andu ao kunyitwo migwate mwena uyu ni undu wa itumi citari ciramenyekana. Family ici ni itariirie ruo ruria ciragerera kuria ciuritie thirikari itabanie uthuthuria wa naihenya wa gwethana na aria morite. Mambo yote imehappen, watoto wetu wanachukuliwa bila kujulikana. Sasa hii nimetafuta brother yangu wiki mbili na sijaimpata. Yuko wapi brother yangu? Mr. President, Mr. President, please. Sorry. Please, brother yangu mali ameshikwa. Naomba achiliwe. We are appealing to the government because those guys they have been arrested by police. I don't know if there is anyone apart from police who can arrest someone. I don't know if there is any car can walk in our roads being number plate without number plates. If there are not policemen who arrested these guys, so the government should tell us those kinds of squad they are releasing. Mwaka wa 2024 ndukoretwo uri mwagiriru kuri ene mishara kuona mishara mingi koretwo iracehorwo na miena yothe kuma kuri chief, NSSF, PE nginyagia igoti ria nyumba na toria gitonga wa Wambui aratariria kiria kiratura aruti aya a wira ona ti kurengwo magoti ni kuona thithino yao ikihuthirwa uru kuona ona thengi yao kurengwo magoti na njora gikingi-ini gutire motungata maramukira. Kumireria heo kiroko agithie wira gukirireria muhatikano wa ihinda iraya wa ngari kwenyitia muthiori na rimwe kuima nginyagia irio ciao muthenya niguo ahonokia king'otore kuruta wira mathaa kihiri niguo muturire wa aruti a wira guku bururi-ini no ona thengia wa maya mothe muthukumi mwaka-ini wa 2024 ni hakuhi ainuke moko matherita mwendia wa gacau. Bururi wina andu makiria ma milioni 45 a Kenya milioni 3 na aria mena mushara nio monekete gukuithio mutharaba muritu wa kurengwo magoti mushara-ini wao niguo marugamie bururi undu uria utigete aingi mararakitwo na njira nene kuona ona thengia wao gwitungumania na wira muingi wa mweri mugima. Thirikari iragira mushara wao na rwanjora na matire na wiki tondu urarengerwo gikingi-ini na hinya wa kiraonio no takinyeire muruti wa wira. 2023 tondu hau niho tuongereire the highest tax ban. Mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yoete utongoria mwaka-ini wa 2022 mbeca iria nyingi mundu arengagwo cia NSSF ciari ciringi 200 no riu mundu ararengwo nginyagia ciringi 160 NHIF a Kenya marengagwo gatagati-ini ka 500 nginyagia 1,700 no thutha wa chief kurugurio mundu riu ararengwo gicunji kia 2.75 kia mushara wake. Kwa muhiano mundu wa mushara wa 50,000 arihaga NHIF ya 1,200 no chief ararengwo 1,375. Andu aria mari informal sector andu acio kuma tax ni hakoragwo hari hinya muno tondu andu acio ona biashara mekaga biashara cia mbeca baribari na magika Ndui mwaka uyu gapesiripu gaku karahanaga atia no riboti yo na njira ithiranite ukumiamukira wega thaa 3 tukwamba guikiria no ndugathie haraya tondu turacokereria na mangi maingi.
Twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Kuringana na ruhonge rwa ndari, thogora wa indo itiganite ukoretwo ugiikuruka kuma mweri wa 11 mwaka muhituku. Riria thogora wa indo waikuruka, thogora wa muturire ni ucokaga thi na andu magakorwo na uhoti wa kugura indo ona makiria. No na kuhana uguo, maundu makoretwo mari mugaru mwaka-ini uyu amu andu maroiga ati matire na mbeca mihuko kana uhoti wa kugura indo iria marabatara ona thogora wa indo imwe uikurukite. Muriuki wa Mucoki ni aratariria. Kuringana na ruhonge rwa ndari rwa KNBS, thogora wa indo kana inflation yumete gicunjĩ gĩa 6.8 mweri wa 11 mwaka muhituku nginya gicunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana mweri wa 11 mwaka uyu turi. Uguo ni kuga thogora wa indo itiganite ukoretwo giikuruka. Imwe cia indo iria thogora uikurukite kuma mweri wa 11 mwaka muhituku ni mbembe, mutu wa ngima, shukari, nyanya, thitima, fetro na ndithuru. Ona kuhana uguo, ti indo ciothe iria muingi uhuthagira kaingi cikurukite thogora. Indo ta kabici, waru, karati, maguta ma kuruga, itũngũrũ, iria ria bagiti, gasi ya kuruga na marihi ma nyumba ni guthie mathiete iguru. Thirikari ikiuga thogora wa irio ta mbembe ni uikurukite, iteithĩtio na gicunjĩ kinene ni kura kwa mbura. Mwaka uturingithanĩtie na mwaka ũrĩa ũngĩ magetha ma mwaka ũyũ mararĩ megega, koguo akorwo kwĩna irio cirauma mũgũnda, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ nyeni cia kũrĩa, okorwo nĩ ng'ombe nĩ cirahũna, iria rĩkuo, koguo ugakorwo kwĩna supply ya indo icio, na hingo ĩrĩa supply yakorwo ĩrĩ igũrũ rĩ, ona thogora wa indo icio nĩũthiaga na thĩ. Umwe wa maundu maria mangi matumite thogora wa indo iria ihuthagira ndithuru guthondekwo cikurukie thogora ni ugaruruku wa utonga mabururi-ini maria makurite na mathiite na mbere. Prices ya fuel hari tugaga global prices ni cicokete na thĩ, na cicokete na thĩ ni undu wa maundu kadhaa. Imo ni undu wa slowdown, economic slowdown ĩrĩa ĩronekana China tha ici economy yo ni gukundera na niyo koretwo ikihũthĩra maguta maingĩ mũno. Koguo hingo ĩrĩa China ĩtarahũthĩra maguta maingĩ rĩ, demand ya maguta ĩgaikũrũka hanini, na demand ya maguta ĩikũrũka rĩ, ona prices thogora wa maguta ma thĩ yothe rĩ magaikũrũka. Thogora wa maguta onaguo nĩ ũkoretwo ũgĩikũrũka kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, ukihoroheria athii na ene matatu thogora wa igũrũ wothi. Na ũhoro mwega nĩ atĩ thogora ũcio waya gũikũrũka ona makĩria mwaka twerekeire. Na tarĩu nginya ũguo Trump akũingĩra president kuma January rĩ, bei ya maguta nĩ ĩgũikũrũka makĩria thĩ. Mehia makwa manene kimera-ini giki gia Christmas makoretwo mari gugucamithia thaa 1 no githe ndihingagia kiraniro gia thaa 3 ona riboti iyo tukumihinyia wona ciehanda thaa 3 ona eno reke ngucamithie no tumihinyie thaa 3 kuri aria maroria niki ngirite uguo no mwerekero uria nguoya woteti ngaheana muthia-ini wa mwaka wa 2026. Ino niyo ndumiriri ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru thutha wake kwirikana ati ni akoretwo akirite kuma riria erikanaga ati niwe wendekithagio gituro-ini kia munini wa president thutha wa Rigathi Gachagua kuhagurwo. Augite ndari na thina o wothe gukorwo tiwe waimirwo giturwa kiu nona ni gitio kinene uria kwirikanaga ati ritwa riake riari gatagati-ini ka aria mendekithagio. Ni agite na giikaro na Njenga wa Wambui na turia ndagutariria reke ngucamithie. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV noguo wakorwo ũkĩrwo nĩ ũhoro wa ma twĩ mũciĩ kwa gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waiguru ũrĩa tũnyitĩte ũgeni kũndũ gũthaka ũũ tũkorwo tũgĩtereta nake rĩrĩ tũrarĩkia mwaka wa 2024. Thengiũ mũno gavana nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra tũke gũkũ gwaku. Wega mũno Njenga, ona nĩ ndakena. Karibuni sana. Umwe wa magavana matatu maria macagũrirwo harĩ uguo mwaka wa 2013 muria mbere hĩndĩ ĩyo Kenya gũtionekete gavana ũngĩ mũtumia. Ũhotete atĩa gũkorwo ũgĩtereba kaunti ya Kirinyaga mĩaka ĩyo matamu mau merĩ? Reke njuge wa mbere nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ a Kirinyaga nĩ ũndũ andũ a Kirinyaga nĩo mathurire na nĩo monire mena confidence atĩ no ndĩmarutire wĩra. Na njuge ona ngĩambĩrĩria campaign 2017 kwĩna promises iria ndaheanire ngĩmera mwathura nĩ ngamũrutĩra wĩra na maica manyu nĩ magacenjia.
na nima tugithie mwaka wa 2022 ndathire githurano na slogan ya wira warie na wathi Kirinyaga no ngimuria ni makwira wira ni wariti Kirinyaga na nurathi na mbere kwaria koguo gitumi thurwo ringi ni haria ndirona ni undu wa wira uria ndutite na mifango iria ngoretwo ya andu a Kirinyaga na magakorwo mena mwihoko ati wira uria ndiraruta ni mwega na ni uguthie na mbere kumateithia taikari ya Kirinyaga. Turorete kurikia tamu ya keri hihi ni undu uriku uyu ukirikie tamu ino andu a Kirinyaga megutura maugaga maririkanaga wa iguru na reke njuge wira uria turutite ni wira mwingi no wa mbere ungimuria ni magukwira ni monete muno makiria progress na development mwena wa ugima wa mwiri tukiambiriria Kirinyaga gutiari na level 5 thibitari tutiari na ICU tutiari na HDU thibitari itu okorwo ni wa mionete yo ya Kirugwe yari nguru muno yari ya level 1 mafati makuru ona kundu kumwe twarutaga mafati maria metagwo asbestos maria twiragwo ni mathukagia miri na tukiaka thibitari ingi nene iria turamita ultra modern na wamirora iguano ta Nairobi Hospital kana Aga Khan tukikira machine na twakite thibitari yo na mbeca cia county na video ka wena mufango aria kuri oguo mucere-ini ni turonete muthenya ungi magikuria no ni hiwe na mufango wao ona tiate fara icio tithondekagwo ni thondekagwo no nurakimenya fara cia mara mkoura ni undu ningi mwena wa Mwea ni undu wa mucere ni kufladaga fara igathuka tutikuga itithondekagwo ciuria icio na ingi nditu Njenga wa Wambui oritie governor wa Kirinyaga cikuona macokio ona twacokereria thaa 3 mohoro ma Inoro thaa 3 tukwamba guikiria ndugathie haraya tugucoka na ikereka ria gutiriha mohoro ma Inoro hwaini. Tuinekererie na mathako no ria wari muthaki wa tene timu-ini ya bururi ya airitu muthako-ini wa volleyball iria yurikaine ta Malkia Strikers Janet Wanja ni akuite. Wanja ahurukire gugikia omothi ari mucii mieri minini tu thutha wake kumenyekana ati arari na kansa ya nyongo iria yonekanire mweri-ini wa kanana mwaka uyu. President William Ruto ni atongoretie bururi gucakaya Wanja akiuga ari muthaki wikuranire uria wari na kio no ranyitanagira na ari angi. Wanja nginya kuhuruka gwake ararutaga wira na kirafu gia kambuni ya Kenya Pipeline na ni mwari wa nyina na Kevin Kimani uria ni muthaki kirafu-ini kia AFC Leopards gikiro-ini kia winga. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini ni gikeno hari ari yothe manyitanira na ithui na ni gikeno kuona ati andikia mohoro kuma nyumba-ini ingi cia umemerekia macoka gicagi marakora aciari matendaga TV ciao ciume Inoro matongoretio ni mwandiki wa mohoro witagwo Jane Kibira tagawira kuria Oklahoma nyina wa Ciko wa Kibira emwena wa Gikondi oiga TV ndikahutio na mwandiki ungi wa mohoro witagwo Koi wa Mugwerwe Karatina maito wao ga TV nderoima Inoro onawe eminya wira wi mwena wa Sigona inyuothe gei na hwaini mwega cemania ringi ona cihanda thaa 3 na mohoro na njira ndikadikiru handu-ini ha Liz Wangari uria uma mumemerekia na ruthiomi rwa Ciko njitagwo Waweru wa Nyambura.